Gukora okete githa gatha go bunge ine ya Kiambu riria ma MCA aria mataranyita mbaru kuhagurwo kwa CEC wa andu ethi na mathako Karungo wa Thang'wa kurehe notithi ya igoti ya kurugamia giikaro giki no indi notithi iyo ndinathikirwo ndionete gutu ndone mwe tondu korwo ni kuma speaker ni angia mithoma no speaker danathoma kutonda koguo ni ndionete kutonda na ndingienda kwaririo undu wa kindu itonete Ndio ngitulehera ginya kotoda ina maritwa mahititio. Ta nyoni kopi ya kotoda irauga Paul Karungo Thing'wa. Na ithu turaruta Thang'wa. Thutha wa ngarari ma MCA aya ni matarairie watho uria mahuthirire guthie na mbere na kwamukira riboti ino undu uria riboti ino nene anirwo na riu ma MCA mafangite cikaro wa keri kuria Thang'wa ahetwo rutha rwa kwiyaria bungeini thutha wa kamiti iria iramuthuthuragia kuhitukia no ahagurwo na kamiti iyo ni ikoretwo ikwi muthuthuria gwa thiku ithano no muthi niguo makureha riboti na ni twamukira riboti riu kiria giatigara ni kumiaririria muthenya wa keri thaa inyanya na nuthu ni tukumithoma na thiku igiri cia kumithoma nigetha tugacoka tuke tumiaririria ma MCA aya matigwa guite kuhagura wothe urahotomia murutire wa wira wa county makimenereria Karungo kuira bunge na kuomera cikaro cia kamiti iria iramuthuthuragia Rĩu ndigi cia kwamba kĩondo kĩrĩa gĩgũkua Karungo wa Thang'wa nĩ irĩkĩtie kuogothwo ũrĩa gũtigarĩte nĩwe kwĩruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrĩ MCAs mũthenya wa kerĩ nĩguo kĩondo kĩu gĩkĩrwo ngana ngũ handũ-inĩ ha Inoro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki